No wega muno gethi na mbere kwirorera Inoro TV tugitiriha mohoro ma Inoro thaa 3 thini wa studio tuli na mugeni ni mheshimiwa governor wa county ya Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata. Governor, mwega hwaini. Muno Karibu sana. Gacokia ngatho. Niguo. Asanti. Murang'a kuhana atia? Tikoru njuge muthenya wa Sunday niguo ndathite kuria mashinani na githie andu akundu gwitagwo Kambi Kigumo na MC witagwo Boni, andu mumirite kwa wingi muno guka ku yani ku observe tukihingura smart city program andu twikirite kabro na ni thia Kambi na rie ndona andu maumirite kwa wingi uguo muno kamacokeria ngatho na wa mwisho tugicoka tugithi kundu gwitagwo Kitoni Ithanga boundary ya Murang'a na Machakos na reto nao ni twacokeirie Ngai ngatho ona ti undu witu ta muno ni undu wa kindu gitagwo devolution tuona maundu maria andu acio aria marutitwo irima ririku muno tukiringwo ni tha tondu area iyo twana turathiaga kilomita 7 thukuru twana twa ECD hatirari na mai mareja county reja kindu gitagwo borehole nerekera solar idino turari magafara MCA ugitwo Ndunda gitwara kiragita kihingura fara kirima-ini kiu ukona tiga ni devolution andu acio haria marari ni handu ithuothe twaringirwo ni tha na muno makiria kwenja ECD yo twakurire yakitwo iri ratumire riu ciana itige guthi kundu gwitagwo Gilelia kilomita 7 kuma kirima-ini kiu koguo tugacokia ngatho ati devolution yo kire Kenya na ni rateithia. Thank you governor. Ne wekaga ni kugweta ECDE he kaundu karaumirite ka koni arimu wa ECDE ondo muno horo wa basari kwa Murang'a tatheria ndeto icio makiria njuge arimu wa ECDE a Murang'a na twende kumateithia uria ndronire makiuga magatheti-ini na tondu ni andu tungienda kunyitirira makienda ihi matuike permanent and pensionable na ni undu Ngai agikana teithia tuone mbeca tukama consider no ni ngamwehoya ndinyihitie tutigaita tukionoria tondu kumatua permanent and pensionable hena cost implication na tweka ithabu riroka kindu 250 million budget ugu ya account ya Murang'a igana tungikoguo thaa ici no tuninire ushuru uria tuheaga ciana 42 o muthenya kwanja iyo program ito costa 100 million na no rateithia ciana 42 ino egutu cost milioni 250 na no weka ugi support arimu 1,000 ICD kana cost iria tuhuthagira kugurira dawa andu othe a Murang'a o mwaka yukaga almost milioni 250 koguo tukehuria tugwika ati tutige gukihe andu dawa ni getha twikio kana ni ati no magituhe kahinda Ngai ateithie he kaundu hi tukanjia gubanga tugithondeka budget ino ingi tucokaniriria mbeca tuke na kindu gitagwo o kahora gukira riu uguo ndirona andu makienda kugeraga kuga atiriri turi hothe ici tatu muritu waku wa wira uria wandikite gwaku muci muthenya umwe okire uge ndihangirigiri o muthenya ona hinda narora kana nuonete mushara wiga iguru kana ng'ombe yaku ni reka ati ndimenyihirie muno nitukama support no ingenda tuthie na process na mutaratara ni undu muhuthu muno gukira muteti auge ni ndeka uguo ito ni ukihuriro makofi no kuhingia na kuna mbeca icio ni karugano kangi na nguhe muhuano ati mbere-ini aruti a wira a Murang'a maraika mieri 3 matarihitwo na riu tukigira njira ndaihu muno ya kuensure mariho o mweri ngamehoya tutikagera njira ya tugucoka haria turatuire andu maraikara mieri atire mheshimiwa governor turari uhoro wa center cigana cia ECDE na arimu taigana uguo arimu 1,000 center 700 arimu 1,000 center 700 metere mwaka ungi umwe nigetha maundu mao magire Ngai agiteithia maundu mere magi mahuanike mbeca ici turogotaga
cikaingĩhe kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmaga kuma Nairobi kĩingĩhe nĩgetha twanjĩrĩu kuma consider after ensure maũndũ mothe nĩ ma stabilize no thaa ici tũngĩbocwo twĩke ũguo tũngĩbocwo hihi gũkĩrũgamia kandi ya Kang'ata kĩehere kana tũtige kũheana ũcũrũ no mangĩhe mweke nĩ tũkamũkosa o tũrĩa twaconsidire rĩrĩ tũu twaingĩra twakorire arutwo yani maofisa a kanjũ 1,300 matakoragwo na marũa tũkĩamba kũmahe marũa na nĩ marĩhagwo no matiarĩ na payslip twakorire kũndũ gũcerithagĩrio mĩcara tũkĩanjia kũmĩtenyageria so maũndũ mothe matingĩkĩkana rita rĩrĩ rĩmwe haya gĩthomo kaĩ mũrakĩgire mbeca cigana budget-inĩ yanyu gĩthomo nĩ kĩronire budget nene no gũkũringana nĩ party ĩrĩkũ ũrarora okorwo nĩ ta mĩcara ya aruti othe a wĩra nĩ ĩrĩaga percent nene mũno ĩrĩaga kĩndũ about 45% na watho ugĩte ikinyie 35%. Ko hau nĩ hakorwo na gathĩna tondũ nĩ tũthiĩte mũgarũ na watho. Ona nderitwo bute andũ nĩ Senate na control budget nĩgetha hingie watho ũrĩa ugĩte tũtige kũrĩha mĩcara more than 35%. No ngĩrega ngiuga andũ aya mainũka rĩ na mena family rĩ magũthiĩ kũ. Okay. Ũhoro wa basarĩ? Okay, basarĩ nĩ twacindire cira no na tũkĩheana basarĩ no nĩ ngwenda kũmenyithia andũ arĩa marũaga na ithuĩ no mararũa na ithuĩ igoti. Koguo cira ũcio harĩ ona gathĩna tũhoe Ngai atĩ tũmacinde o rĩngĩ nĩgetha tũkahota kuona basarĩ ya mweri wa gatatũ thĩinĩ wa August. Koguo rĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tondũ tũrega kũmacinda no nĩ marathiĩ na mbere gũtunjuga o igoti-inĩ tũhoe Ngai tũmacinde rĩngĩ nĩgetha ndĩkore toguo ĩrahuanĩte tayo. Haya, tukiuma cia gĩthomo Mheshimiwa Gavana Kang'ata nĩ ũrahete wĩra ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa TSC Nancy Macharia araurega. Ũraiguire atĩa arega wĩra? Reke njuge Nancy Macharia rĩrĩa twamũnominĩtire kwĩna andũ mahuanire tita makenio nĩ itua rĩu na nĩ kĩhoto kĩao na ithuĩ tũrĩ andũ tũmathikagĩrĩria na tũtingĩenda ngucanio nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau. No he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte tũmũhe position ĩyo. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ nĩ tũrendaga gũka na mũtaratara wa gwĩkaga promotion ya aruti a wĩra na njĩra ya waragania. Thaa ici aruti aingĩ a kaunti ya wĩra matikoragwo na njĩra ya kũmenya ũrĩa mũndũ angĩambatĩra next stage. No TSC rungu rwa Nancy nĩ arehire kĩndũ gĩtagwo career progression guidelines iria tũngĩenda mũndũ warĩ hau oke atũteithie tũciĩke na nĩkĩo twamũconsidĩte. Kerĩ andũ amwe nĩ maraũposi makauga nĩ mũkũrũ makauga angĩkiuma wĩra ũngĩ nĩ wega njĩre andũ ane ithuĩ kaunti ya Mũrang'a nĩ nyitĩte andũ anini mũno itĩ-inĩ. Kwa mũhuano Deputy Governor wa Mũrang'a nĩ ũrĩa mũnini mũno Kenya yothe mũndũ ũgwĩtwo Stephen Mũnania. Ũngĩrora chief officers twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mesha kwa mĩaka 27, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sam wa mĩaka 28, twĩna Judy mũirĩtu mũnini ũrĩa ũrũgamĩrĩire revenue. In fact 80% ya chief officers a Mũrang'a nĩ youth na itĩ ingĩ. No wega ona tũgĩsupportaga andũ anini tũkahe gĩtĩo arĩa akũrũ na mena experience. Nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ nĩ gĩkũyũ woigire na mũthweri akiuga kuishi kwingi kuona mengi he bata gũtukania nĩguo he bata gũtukania. Kerĩ gĩtĩ kĩu kĩa board chair nĩ gĩtĩ mũndũ ũrĩa wagia gũikarĩra andĩkĩtwo requirements thĩinĩ wa watho. Na ũngĩrora watho ũcio he maũndũ marĩa ugĩte. Wa mbere ũkauga chair akorwo na experience
ya more than 10 years in a managerial position. Kwa ndungioya ati mundu oho to ni murata waku umwikire keri makauga akorwo na qualification ya human resource management nako emu member wa board ya human resource andu maruta maundu macio ma HR. Koguo ndungithi kwa muhano wikire an engineer kana wikire kwa muhano a doctor atuike niwe chair asha kana wikire MC kana ezi no kuhitia tondu gwitikirio. Thirdly hakandikwo atiriri angikorwo vice chair ni mundurume chair no magakorwo ki mutumia na ko mutumia niwe chair vice akorwo ki mundurume vice wa that board thaici ni mundurume meaning no mwaka chair akorwo ari mutumia. Koguo ndaugo kwenda ku explain gitumi kiria turagereire njira no haithuru ni arakiugire niona handu hangi wira ni tukwanirira hindi ingi no ni gwenda andu itu ma understand ati giti kiu kuringana na watho ni kirauga no mwaka twethe mundu wina some experience. Aya, good. Governor ni wagweta andu ethi mĩario-inĩ yaku arĩa mũraruta nao wĩra kũrĩa Murang'a, no ũngĩrora gũkũ bũrũri-inĩ andũ ethĩ no kũhũngio marahũngio, kũnyitwo mĩgwate, ona angĩ kũragwo ta njamba ĩgwĩtwo Boni Kariuki, ndirikana wa kwanyu Murang'a no ndĩronete handũ nĩ ũrakuĩte ũhoro ũcio na ũritũ mũno. Ũmũthĩ gwatinda ndeto icio na Governor Kang'ata we wĩta wakiri maũndũ maya ũramona atĩa? Nĩ mahĩtia njoe mweke kũheana rambirambi ciakwa na andũ a Murang'a nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Boni. Boni rĩrĩa arathirwo niĩ nĩ ndathiĩte Kenyatta na tukionana na family yao including mũthee wake na maumĩte kũndũ gwĩtagwo Karugia Kangĩma Mũgũrũ ward na haitemi rĩrĩa rĩnini twamanyitĩire na ũmũthĩ rĩrĩa gũtuĩkire ũhoro ũcio ndamenyithio nĩ andũ mamũkuhĩrĩirie na twakiuga pole mũno. Nĩ mahĩtia manene tondũ rũru rũtarĩ njaũ kũhuka rũhukaga na nĩ wega bũrũri ũyũ witũ tũrore yuthi na nĩ mahĩtia manene mũno gũtuĩka atĩ andũ anini nĩ maranjia kuona mathĩna bũrũri-inĩ ũyũ. Bũrũri ũyũ tũrawaka nĩ ũndũ wa generation ĩyo na ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa tũrĩ atongoria twĩna mũrigo wa gũka na ideas cia kũma-keep busy na tũngĩaga gũka na those ideas ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo twĩji-blame mangĩrakara. Koguo rĩ nĩ nguga kĩhoto kĩa Boni kĩonekane na kĩhoto kĩa andũ anini gĩethwo ithuĩ aya tũrĩ ũtongoria-inĩ twĩcirie nĩ atĩa tũngĩka nĩguo mateithĩke. Good. Wa mũico Governor, na ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno ciromo kwanyu Murang'a. Ndona mũndũ gwĩtwo Martin wa Murang'a Shuttle akĩnjĩra nĩ arabuatĩrĩra mũno ndereti ĩno ũndũ ũmwe na mũndũ njĩtaga Ishagaki 1 arĩ MCA wa kũrĩa Ishagaki nĩ ararũmĩrĩra. Thengi mũno Martin wa Murang'a Shuttle. Wa mũico Governor, ngoretwo ngĩthoma ngathĩti ya Kiumia Sunday Nation ngakora article ici iria ũrandĩka hau wĩna meciria me igũrũ mũno ma ũrĩa andũ aitũ mangĩrutwo mathĩna-inĩ, no warikĩra mũno gũthoma ũgakora nĩ handũ ũrahũra thirikari nene ya gĩbũrũri yet nĩonekana mũtiũranĩtwo mũno na President William Ruto tondũ ona nĩ ũkaga kwanyu Murang'a na ũkamũhost. Kaĩ hihi Governor Kang'ata ũrenda atĩa kana ũreciria atĩa ndĩrora articles ironekanĩra thĩ ya thirikari nene? Well, njuge atĩ relationship itũ ta county na thirikari nene no ta thirikari iria ĩngĩ na ĩngĩ, tondũ katiba yugĩte thirikari ya county no ta thirikari na thirikari nene no ta thirikari, na no mũhaka kĩwatho tũkĩheane itĩo na tũmahe itĩo iria magĩrĩire na kwagĩa na maũndũ marĩa magũbatara tũnyitanĩre bata no nduki onani no ndĩrakĩona ũrĩa bũrũri ũrathi na ndigwĩciria he mahĩtia kũhũthĩra meciria makwa kwandĩka thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo idea cia cingĩtwara bũrũri na mbere.
tondu ne idea cingĩteithia kila mundu na ithuĩ tũngĩenda bũrũri wĩke atĩ ũkũre ũthi na mbere nĩguo good tokorwo rĩngĩ he ũndũ itakũrĩtie gavana Kang'ata ũngĩenda gũtiga wĩra mwĩroreri ũkiuga gohoro no gũcokia ngatho na kuga mũthenya wa Sunday Ngai atũkinyanĩria andũ a kũrĩa Kĩhoya Kangema tũgoka ku unveil he mũradi tũreka thaa ici mũno wa thoko citũ ũciĩkĩra rami kana kabro koguo rita tũgathiĩ Kĩhoya ũtoguo tũrarĩ kĩgumo mũthenya wa Sunday koguo andũ a Kĩhoya magagĩtweterera mwena wa Rwathia twĩna MCA ũgwĩtwo Kagori na atongoria angĩ tũgakorwo nao na also njuge program ĩyo ĩratarget thoko tondu thoko citũ kwaura andũ arĩa mendagĩria kũu athuri na atumia either magie na ndaka maremwo kwendia kana mehere thoko yage kũrutĩka wĩra wega koguo rĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcitindĩka program ĩyo tondũ nĩndĩrona nĩ gũtũma thoko cia Mũrang'a cicenji kwĩndĩ tũrarĩ kwa area ya mathio ya kwa mũhuano kwĩndĩ tũrarĩ Gĩtugĩ Kĩrĩa-inĩ tũgĩthiĩ Kamune rĩu twĩka Macharia na Kaĩrũ Kangema kwĩndĩ twarĩ Kangema town na Kanyenya-inĩ rĩu twĩ mwena wa Kĩhoya koguo nĩ tũgũthiĩ tũconsideraga thoko cia region ciothe thoko nĩ inyuĩ mũraka kana thirikari nene raka tondũ kũrĩa kũngĩ ndaigua kwĩna thoko anga magana mana igwakwo gũkũ gĩtarũ-inĩ gitũ ndiraria ũhoro wa thoko atĩ physical structure atĩ aca ndiraria ũhoro wa njĩra njĩra iria cikoragwo kũu thoko-inĩ wanyita iria kana kũrĩa andũ maigaga indo rĩu kũrĩkũ tũrathondeka bara icio tũgatangeti tarĩu kwa mũhuano kĩngũ example andũ etagwo Gatũnyũ Gatanga kana Mũrang'a town handũ etagwo Mũkũyũ kana Kahatia handũ harĩa hena thoko andũ mokaga hau nĩho twamba kũhathondeka kwĩndĩ tũrarĩ Mũrũka Kandara kwa mũhuano ndĩgĩ twarĩ Kangarĩ ũguo handũ hothe hena thoko Ciũmbũ mwena wa Makũyũ Keno town ũngĩona Keno town tondũ gwĩ thoko nene mũno hau Sabasaba tũrarĩ hau area ya Maragwa kũndũ gwĩtwo Gaturi Gakũrwe andũ a Kĩrogo nĩ njũĩ tũtimũrĩkĩirie na Wanjengi nĩ tũkũmũrĩkĩria mwena wa Wangũ so the idea is neke tũtarget thoko citũ ahũri biacara a Mũrang'a at least makĩhũra biacara magateithĩka thengio mũno gavana Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kwaranĩria na ithuĩ asante thengio mũno ũcio nĩ gavana wa kaunti ya Mũrang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata reke tũkinyie ndereti hau nĩgetha tũrokane rũciũ rũcinĩ inoro rũcinĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe nake ũcio mũrona akĩaria na moko etagwo Liz Wangarĩ na tita gũkũ Kũmagũ.